iheo gia ciana kuri makiria ma atumia 80 thibitari-ini munene wa Kiambu kuonanitie ati ona thengia moritu maria a Kenya makoretwo makigerera ni kuri na mwihoko munene wao wa kwirugamia ringi. Makiamukira iheo cia mwaka mweru kuma kuri muini Loise Kim, atumia aya matuthurite mwihoko wa a Kenya kwihanda wega makirio na thengia moritu ma muturire. Mwaka wa 2022 ugitanyo kwagerera makiria kiwonjoria ona thengia ya gukorwo ati ni mwaka ugukorwo gumiirwo ni uteti mwingi. Ngucokeria ngai ngatho ni undu tukwiha ithu tutikwiharirire tuma guku tugeterera mwaka mweru no mwaka mweru twarugia na gikeno ni undu nitwacererwo ni Loise Kim. Thagoko Kiambu kuheo mwana na ndimuhe mwana kirathimo giakwa ni gikinyu. No, nitwacokia ngatho niguka gucererwo na mwaka mweru ni Loise Kim. Ngaiyo ndirathima mundu mwe. Riria ndoka ndakora atumia maroretwo wega na mena gikeno and I feel so good. Tukimahe gift iria tugukite nacio to celebrate now happy new year. Bururi wa Kenya ni wandu mendete thayu. Kugu ithu tukwenda thayu. Andu ona matinda makiurura guku makiranaga ni ndirenda gitigiki ni ndirenda gitigiki. Kenya ithu turenda thayu nigetha tuhote kuruta we na ithu turutagira wira na moko maitu. Kugu tungithukirio thayu tutingiruta wira. Akio ya kanya gaka kwanirira itanya riake ria kuhuranira gitikia murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kiambu. Kim augite ona thengia ya mwihoko. A Kenya matifatie guteyaniria kurumirira mawatho ma kwigitira kumana na murimo wa COVID-19. Akihoya mudu wothe haria ari ethe jajo na ehumbe karebeko gakanwo mahinda-ini mari mothe. No njugeru kwina mwihoko ni tondu uguo gwikuhinguru mudu wothe no ahota kwirutira kawira gake twikirite mask. Tutingithe na uria turathinite. At least kwina kawira kanini ni rwakora mudu onokoro ndu na customer taria wonaga ni urona nini. Ritarere ngoro yakwa ni igwite no ihote kurugama na nijigwite wiro ria dana ruta wa ku encourage atumia ku encourage athuri na kumomereria ona ciana na yuthi na kuma support kuria ingihota ona itari muheshimiwa no hote riu ingiheo defe ya gukorwo di Loise Kim muini na ngoro ndina defe ya muheshimiwa. I can do wonders in Kiambu. Kugina kuo ojoria fururini moretio kwa gukua ngoro thutha wa ithigithia cia murimo wa COVID-19 makihoyo kwa dadora meshiria na kwa wago teaniria mito yao ya gutherema mwakaini uyu. Pita kama unaurea ni muruga mereri munene wa kabuni ya wedia na uguri wa migode ya dhahafu augete. Ni hidari ya mukenya wothe kweumie na kwerekiria maitho mothe uhota nini urea webere. Akiuga ona thegi ya gukoro are mwaka wa idhurano. A Kenya marina uhoti wako ya ura ukobo ini wa adhena. If your boyfriend of you or your girlfriend anakupigiaga na wako ajahazi. Ari iti ukugo irino wa mwaka mweru kanitha ino wa Jesus the Way Ministry mwena wa haruido. Korea a Kenya aikiro itiganite marako goire mwaka uyu na njira ya mahoya na koina. Riu mufira wi mwaka ini ma a Kenya gutigirira ni mekira keo. Niguo gutigirira ni magia na umithio mwaka ini uyu mweru. Hadu ini Kameme TV de gokoro iro kao. Zine ya Kiambu. Reto aria kwa ne mario dongo.